Tuweze kusimama kwa miguu yetu tukaombe. Tusimame tuombe. Oh yes. O harioli gwenda rugame. Wacha tuombe. Mwathani nitwagucokeria ngatho. Amina. We tumaga muthenya ukinyanire no gatuma muthenya ukie. Oh yes. Twakunengera ugoci wothe mbere ya giti giaku kia unene. Amina. Ni tondu ni uthamakiire muthenya wa umuthi. Oh yes. Ugatuiga muoyo no gatuhe mihumu ya muoyo. Niguo. Makirio gacoka gaturehe ihinda-ini riri na ithaa riri. Amina. Nigetha tuke twike o maundu mega. Niguo Ngai. Ni twakwambararia na ni twakugoca. Thank you Jesus. Kuma ndagika ino Ngai ni twakuhoya. Yes. Ro twika mugeni wa gitio thiini wa igongona riri. Amen. Maundu maria mothe tugwika, maria mothe tukwaria. Oh yes. Ona maundu maria mothe tugukorwo tubangite Ngai. Marothie kuringana na ugaciri waku. Amina. Na gitio kia hinya waku muthamaki mwega. Oh yes. Aiki aria meguka na aria mokite marogia na ngoro iria baba matuini ugaga ya tha ya kurugama na wanyoike hamwe na mwendwa wake nigetha igongona riri rikorwo muthamaki riri agiriru na rikori riri gaciru Ngai witu nindagutia nindakwambararia kwa ndagika iria ngwaria muthamaki uhuthire yariria ngoro cia andu aya kwenda uthamakire Ngai wakwa hamwe na aria me online maratwirorera Ngai witu nitwahoya uiguithanie ngoro citu nigetha tukiaria kiugo giaku gikorwo ni kiguni thiini wa ngoro citu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru twahona twacokia ngatho tu amen amen tuseme amen amina pigia Bwana Yesu makofi. Thank you. May the Lord bless you as you sit down. Amen. Ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Yes. Na Ngai witu arogwika maundu mega. Gwambiriria na kuga wega muno. Ni tondu wa muthenya wa umuthi Ngai uri urathimanaga ro murathima. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndi mundu mukenu muno na makiria ngenetio ni Ngai ni tondu wa gutuma muthenya wa umuthi ukinyanire. Ngicokeria Ngai ngatho no ngucoka ndore methe ino. Thengio muno mundu gwitwa Nyoike na mwendwa waku gukorwo muonete ni kwagiriire ukenugame haha na njarie ona ngone ndagika 5 kiugo kia Ngai na ndikuria ndagika nyingi tondu muthenya wa umuthi o muthenya ni ukoragwo na gitumi kiaguo niguo uyu ni muthenya wa guka kurugama na inyui ni tondu Ngai ni athanite ne gwathana gutire kindu kingihingiriria sure no wene ndakupromisira ringi na ringi na ringi na ningwirite ngutigirira ati ni twahotana na ngutigirira ati wega muno mweri uria ufangite mweri kenda nigo wakinyanira na Ngai ni atuika wa kuonekana. Amina. Ndamu promise uguo na nginya no ndamu promise ringi I'll walk the journey with you until the day of success. Na tukauga Jesu ni mwathani na hindi yo tugakorwo tukiina wega muno tukiuga daimono ciothe cia wiru ciomboke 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 daimono iria ciothe ibangaga ikauga gutingihoteka ithu ni tuciraga cieke atia ciomboke ciomboke na Ngai witu akiri mwega muno makiria. Once again may God bless you. Ngai athi no uyu ni tukuhotana githe tiguo Ngai witu amwike wega. Oh yes. Na kuria ciari to ni ndona nginya ciari mekuo ni muyi wega muno uhoro uyu tunyitanaire kimahoya mukahoya mwena ucio na ithe tukahoya mwena uyu na ni njui ni tukuona uhotani wa Ngai ona umuthi no tukuona uhotani wa Ngai to ndamwirorera uguo ni ndirona ni andu maihuritwo ni wendo na ngoro ya kwenda kuheana no muthi tukire ni tondu woheani na no njage kwaria maundu maingi muno no njari uhoro wigi uhoro wa kuheana no itanari uguo thengio muno makiria andu akamuteini mona tukiina uguo ni tondu turikitie gutungana na inogoka ria Ngai niguo tena turaria nogu muno muno. Pastor Bethi aranjira ati tene andu aya mararia nogu no riu ni manogokete nogoku no angenia muno akonjeraga andu acio ona makiruga uguo mararia hehenjeku no Ngai arakwihokera o nigetha matuike akugia na inogoka na bado gikeno giakwa niria ngona mugacirite muno gikeno giakwa niria ngona mutongete gikeno giakwa niria ngona mutheremete gikeno giakwa niria ngona ngitwo magongona ini tamaya ni tondu wanyu ikigetwo igongona tariri ngona ati ni worugamite haha ugite onwe mutungatiri wakwa arie ni tondu thiko yakwa ya kuhika haha mbere ni ngakena muno ngirugama thiini wa mohiki manyu ndariota munabii ukuratha aihuritwo ni ugi ni ati agikorwo riu njamba ino ni ikuhiriirie muno na niwe uria tutanganite ima mundu uria undangaga muno na niwe mundu uria nyendete muno na ni ngwiraga uguo kaingi na twetereire tu o thiku nini nigetha ungi nake aingire niguo riu ndikino ucio urakiuga ni nie next eho uria urauga next uria urauga next siro suzi urauga
Ohoro cio nĩ clear. Line ĩ clear. Nĩguo. Witũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio wega mũno makĩria mũndũ akerathagĩra mbere. Kambũri reke ngwĩre ũhoro ũyũ ndwendaga gũkuo no ritu nĩ twakuithirio ũguo tũkĩonithio Ngai tatarĩ wa kĩhoto na tatarĩ matũ tataiguaga andũ amwe no rĩrĩa twamenyire thiri ithuĩ tũroraga na igũrũ tũkauga Jehova maũndũ mothe marwagĩra na hau naho tuga raini nĩ kĩ nĩ clear raini ĩ clear thengio mũno makĩria ngwenda tu o kwa ndagĩka ĩmwe nyambe hũgũkĩre mwena wa kĩgongona tondũ nĩ ndĩaga maguta mũno. Pastor Beth ngwenda ũrũgame wambe ũgeithanie wageithania nyumagare hau Reverend Judy nawe nigetha ũcoke ũgeithanie na nigetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega. Thengio mũno mũtungatĩri wakwa. Amen. Nĩ nĩtũteanĩte mũno Nĩguo ma. Kogeithania ro haha. Thiĩ na mbere ciana cia Ngai. Amen. Mwathani nĩkĩ mbuzi nĩ ũkwenda njoinie kamũtini tondũ wĩ mũhehenjeku ũtirũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Beth Wachege na Jesu nĩ mwathani. Ngakena nĩ tondũ wa Wanyoike na mũtumia wake ũrĩa Jehova unanena nini sanani. Amen. Thengio mũno Wanyoike tũkwendete mũno mwĩna mũtumia waku na mamu harĩa mũtungatĩri wakwa Mwangi Zakayo. Nĩngenaga nĩ tondũ ndakwĩra ũngĩona Nancy oyaga raini mũndũ ũyũ arĩ mũhinyĩrĩrĩku nginya ngoro makũmbĩ wĩ mũira kuona atĩ nĩ mũthondeke na Kezia nĩ hiko tũrahũnire kuona nĩ ndatigia irio. Mwathani atũrathime na atwĩke wega twetereire ũhunjie ũkĩrathagĩra ihiko iria hehenjeku tuone kana nĩ cigwĩtira. Amina. Mwathani atũrathime. Amen. Thengio mũnabii wakwa nĩ tondũ wa icigo icio njega. Rĩu na mũtungatĩri ũngĩ nake tũtungataga nake kũrĩa kamũtĩ-inĩ na kũrĩa ithuĩ tũrauga wega mũno makĩria nĩ Jesu atũiguĩrĩire tha nake ngwenda ũkĩrwo haha nake ageithanie tondũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na wa kĩhoto. Amina. Bwana pewe sifa. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Judy ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Wanyoike nĩ ta my brother na twendũgũ brother raini ĩyo nĩ clear. Mwathani arogocwo na ndungataga anda maguta ma ndungata ĩno ĩgwĩtwo Mwangi Zakayo na nĩ tũtĩĩte maguta na nĩ tũrenda kũigua ũrĩa igũrũ rĩkuga tondũ ndaimono nĩ ciobũka. Ngai amũrathime. Thank you. Tũmũhũre rũhĩ rwega. Thank you. Mũtungatĩri Paũlũ karĩu nawe ũgeithanie rĩu ngũhete mweke ũyũ. Ũnwe mũtungatĩri ũrĩa tũharĩrĩirie mũno koge nĩ aranjũragia ting'ang'a tũgũtũma ũ ndĩramwĩra tũgũtũma mũtungatĩri Paũlũ na nĩ tondũ wahota kwaria ũguo igue koge anjĩra ndirisha ĩmwe nĩ ngũgũra ndũkĩgeithanie. Thank you. Mwathani agocwo kanitha wa pre-wedding dinner no kũnyithania ciugo uga imeni. Amina. Itagwo mũtungatĩri Paũlũ wa Kagunya honokete na ngenda Ngai ndungataga rungu rwa Reverend Mwangi Zakayo kũrĩa kanitha-inĩ wa kamũtĩ-inĩ and by the grace of God ĩtĩkĩrĩkĩte kwa Ngai gũthiĩ gũtungata kanitha wa Priesthood Fellowship Church Ting'ang'a branch. Ngai mũrathime. Wanyoike nĩ my brother na ngoretwo ndirĩte mũndũ ũyũ wa Ngai o matĩna maya nĩ sawa. Thank you. Thank you. Thank you. Ndikũhunjia no nĩ ngũgweta ciugo cia ũheani wa ũmũthĩ. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Koherethu 11 mũraini wa 1 Koherethu 11 mũraini wa 1 ona ngoro tiho ngwaria yaragia ũhoro wa gũikia mũgate waku maĩ-inĩ maingĩ. No yagĩkũyũ kĩu wĩnayo yugaga onjorithia indo ciaku thutha wa matukũ manini nĩ ũkuona umithio. Kwĩna andũ tũgũikarĩte nao harĩa thĩ akina Linus na ndamera mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũkũ nĩgetha tuonjorithie. Nĩguo. Nĩjũ matinanyita ndauga tuonjorithie nĩkĩ? Andũ arĩa makoragwo me ndũgũ kana andũ arĩa matuĩkaga arata nĩ monjorithanagia thĩinĩ wa ngwatanĩro ya wendo Nĩguo. ĩrĩa ĩtũmaga atĩ ũthiĩre nĩ ngagũthiĩra ũhe nĩ ngakũhe na ingĩkaga gũkũhe tondũ waheanĩte kuma ngoro-inĩ ya wendo Ngai nĩ agagũtũmĩra arĩa magakũhe. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũke. Tũkĩte tondũ tũrĩ arata matiganĩte na ngũrani. Amwe arĩa mathomaga na Wanyoike kanitha angĩ arĩa makoragwo marĩ arata ahũrithania biacara hamwe nake angĩ nĩ arĩa me online maratwĩrorera na matiranogio nĩ ithuĩ ona mona tũkĩina
matire maranoga na matire marehera no mokite nigetha tuonjorithie kana tuonjorithanie uhoro wa wendo na ciĩko cia tha na ciĩko cia wendo turugame na umuthi tondu rucio na ithuĩ nĩtũkarugamwo na ithuĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke na nyambe njarĩrie roho wa mĩhuko wati kĩrĩa gĩothe ũkũheana ũmũthĩ ndũkaheane tondũ nĩ gwĩtwo wĩtirwo, no ũheane tondũ ũrenda kuonjorithia, na kĩrĩa gĩothe kĩonjorithagio nĩ gĩciaraga na gĩciaraga maita maingĩ. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa mũtana no tambũrũkagia guoko gwa ũtana angĩkaheana nake Ngai nĩ amũtũmagĩra macokio ma mũndũ ũngĩ mũtana ũkamũhe. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Koguo kĩrĩa gĩtũmire tũke mũno mũno ti tondũ wa ũhiki, no tũkire nĩgetha na ithuĩ twĩnyitithanie na igongona rĩa ũhiki nĩgetha mũndũ ũtarĩ mũhiku no ũtarĩ mũhikaniu atambũrũkia guoko nĩgetha mũthenya ũkagĩrĩra nake Ngai amũtũmĩre mũndũ wa gũkamũtũmanĩra. Amina. Mwathani arogocwo. We nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ no gĩtĩ kĩu no ũkĩrie we wĩke ũhiki wehere, ũngĩ ũtĩkĩtie ũhiki aikarĩre. Nĩguo. Nake aweke. Mwathani arogocwo. Koguo wega mũno makĩria ũngĩkonjorithia kwongi nawe no ũkonjorithĩrio. Nĩguo. Amen. Na angĩkorwo we nĩ wĩkĩte no wage kuonjorithĩrio ũhiki-inĩ ũkonjorithĩrio ũndũ-inĩ ũngĩ naguo ũgakorwo ũkĩbatara. That's why we give. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Gĩkũyũ akĩrora akiuga weka wega nĩwe weka. Mwathani arogocwo. Amina. Ũngĩgĩka wega ũmenye kwa Ngai it is recorded. Sure. Kĩrĩa ũkũheana mũthenya wa ũmũthĩ it will be recorded. Nĩguo. Na rĩrĩa nawe ũkabatara ndoria kana kwĩ mũndũ ũrabatara atĩ onake acoke harĩ nake auge nĩguo nĩ mũthenya wakwa wa pre-wedding. Ndona mauga nĩ niĩ. Ndona mũndũ ũngĩ auga ndona Cirũ harĩ oya guoko igũrũ auga nĩ niĩ next. Kwĩrathĩra kũu werathĩra na rũrĩmĩ indo iria nacio gũcoka ũheane igũtuĩka ta igongona rĩa kũhingũra mĩrango ĩrĩa yaku ĩtakoragwo ĩmĩhingũku. Amina. Mwathani arogocwo. Ũngĩgatambũrũkia guoko kũheana wonaga ta watigwo theri no ũtigagwo warĩte guoko. Wĩkĩrĩrwo. Ingĩkorwo ngumbatĩte nganyita kĩndũ ũguo no njage gwa gwĩkĩrĩrwo, no rĩrĩa ũgatambũrũkia guoko nĩ tondũ wa wega ũheane. Rĩu nĩ ndakũhe mũndũ wa Ngai ndaheana ndatigwo itarĩ no guoko gwakwa no gũtambũrũku. Nĩ kuga na niĩ rĩrĩa ngabatara nĩngona ha gwĩkĩrĩrwo. Amen. Halo. Mwathani arogocwo. Amina. Mundi ũrĩa ũkire naguo mũthĩ ndũgoke naguo tondũ nĩ ũrandĩkĩirwo message, ndũgoke naguo tondũ wanyoike nĩ agakũria waregire kũnyitĩrĩra nĩkĩ, no ngwende ũmũthĩ ũke na mundi wa gũtambũrũkia guoko nĩgetha kĩrĩa ũkũruta ũmũthĩ gĩgatuĩka atĩ nĩ kuekeza umekeza. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Thimo ithatũ mũraini wa 27 ndĩkie thimo ithatũ nginya arĩa me online ũmũthĩ mũnyitanĩre na ithuĩ ũhoro wa kũheana ona ngondũ wĩ wanyoike. Kwĩ mũndũ ũratwĩrorera na ndakũĩ rĩu no wĩcira ũĩkaine nĩ andũ acio othe hau ũrerorera. Nĩ kũrĩ mũndũ arehwo nĩ Ngai ũmũthĩ atambũrũkie na ũnyite toko kwĩ mũtumia wĩ haha nĩgetha ciana ciake ikahikania na ihike arabatara ũmũthĩ atambũrũkĩria haha nĩguo auge nĩ niĩ ndaruta keki, nĩ niĩ ndaruta neti, nĩ niĩ ndaruta thuti ya mũhikania. O kĩrĩa kũheana kĩnini ekũigithĩria ciana ciake nĩgetha nake rĩrĩa ciana ciake igoka kũgũrwo ikagĩa na andũ magaciĩnyitithanĩria. Ũguo nĩguo andũ magwatanagĩria ũhoro ũyũ. Nĩkĩo onaga wathiĩ bengi magakũnengera mbeca ciao magakoretwo kũnengera rũni rwa 500 nĩgetha nawe ũgacokia na kĩ na baida, ũgacokia na baida. Koguo kwa Ngai ũngĩigithia nawe nĩ ũkamũkĩra na baida. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Koguo nginya nĩ ngũkwarĩria kũrĩ o ona korwo wĩ hau online na nĩ ũramwĩrorera na ndũmũĩ na ndũrĩ wacemania nake ũmũthĩ nĩ tondũ wa ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku ũtambũrũkia guoko ũtige nĩ waheana nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũheana tũraria mũno. Thimo ithatũ mũraini wa 27 andũ arĩa mabatairio nĩ gwĩkwo wega mekage angĩkorwo wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Cokera rĩngĩ. Andũ arĩa mabatairio nĩ gwĩkwo wega mekage. Kambũri nĩ ũrarĩrio. Andũ arĩa mabatairio nĩ gwĩkwo wega mekage. Raini arauga nĩ yanjĩrĩria gũkĩra ũguo thimũ-inĩ rĩu ndĩrauga ngwarĩria nĩgetha thimũ tũige thĩ.
nigetha horo cio korwo mwega na ngai akire mwega ndwire raini nacio cikiguikaga Amina. ndirareria kamburi kamburi ni endete Wanyoike muno no ngikona kamburi agikurutira wira gakwira atiri ni nyendete mwanake ucio muno na ni ananjira uguo muno nikio gatuma njuge uguo andu aria mabataire ni gwikwo wega mekage wega angikorwo wina uhoti wa gwika uguo angikorwo wina uhoti wa gwika undu ucio mundu uria ubataire ni kunyitirĩrwo munyitagĩrĩre amina angikorwo wina uhoti wa kumunyitirĩra amina mundu uria ugagwĩta igongona muthiagĩre angikorwo thirito-inĩ yaku wina uhoti wa gukorwo ũgĩthiĩ kumunyitirĩra amina no wĩte igongona tarĩrĩ kwagĩa andũ ngoro yaku ĩiname na wone nginya Ngai tatarĩ wa kĩhoto no rĩrĩa waikia maitho wona andũ aya ũkamenya nĩ tondũ mokĩte tondũ ire gwikwo wega amina mundu uria ubataire gwikwo wega gwikage aha ndukanere mundu wa itura riaku ainoke moko matheri riu haha niho turi ndiri kuri andu makira magoka makaria ugacoka ukona uyo gathimu akauga halo ndirakuigua wega halo ukona kwa sathiete halo no ngituiria thimu yo ndiriki umuthi horo wa rwimbo rwa halo ndo thiru akorwo ti mpesa angikorwo ni mundu wa itura kana ni mundu wa ndugu kana mundu murata ndukana mwira inuke moko matheri ndukana kire uge mundu ucio reke inuke moko matheri angikorwo wahota kumuteithia o hindi iyo angikorwo wina ngiri ciaku ithano ungimuteithia nacio muthi tutiteithie mundu uyu na ngiri icio niguo angikorwo gukite ugite ni kwa wanu na ni weriragiria muthenya umwe nayo gekirwo neti ongerera guke gwa 3 niguo tondu uria ukaruta na kuheana kwa wendo niguo nake Ngai agagutumira nikio twathoma thiini wa Koherethu 11 muraini wemwe ati onjorithia mugate waku kana ikia mugate waku mai-ini maingi naguo thiko nyingi ciathianga no ugagucokerera tondu wega urihagwo na wega iro cio ngiongerera korora kwa wani mwathani arogocwo amina akorwo kuma gwa 2 kinya kwa 5 na watua gwika undu ucio uwike wina ngoro ya wendo na weherie mbica ya Wanyoike na mwendwa wake wikire mbica ya ati ndeka wega ni nie ndeka atia ndeka kamburi ongerera no ongerera 1 riu wi gwa 3 gutire wapogonjariria mundu ucio mwira ni gwa 3 auma na riaciari atia ate uma na mariacia ni mukanina nie Ngai njuriria ucio ngauma na ki uma na ki mundu wake riaciari atia auma na kwa 1 ongerera muthaithire tu Jabasi thaitha ciku tu mwire akinyie kwa 5 mwire akinyie kwa 5 tu at least tania MC onokone Linus uma na ki kwa wanu kinya gwa 3 onena kuo moko we asiwa wiru uma na gwa ki koguo ndukiongerere Kiriukaheana, it will be given back. Yes. But in a good measure. Yes. Niukaheana no kunderu wa gukorwo ndiuma. No niukamukira no tana wa Ngai kuga mundu uyu ni ekire wega. Tondu arugamire na andu acio. Niguo. Ithuĩ tukĩta nigetha turugame na inyuĩ mũthĩ. Oh yes. Na ndatua mundu wothe wĩ gũkũ. Ndamutua mugeni wa gwĩka wega. Amen. Ona angĩkorwo ndarutĩte. Oh yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Amina. Ngai mwana na Ngai roho mũtheru. Ĩro cio ongerera. Asante sana mchungaji. Andũ aka mũtine tũtingĩka ũguo tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ rwega. Jehova horika. Wĩra ũcio nĩ wĩiga nĩkĩ ũrambia kũrehe kwa wanu hau. Athe gwĩka atĩa? Maũndũ nĩ maritũ no rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. O hau raini yatherera no tũgũthiĩ tuoire mbeca. Mary Lincoln. Asante sana. Na nĩngwĩciragia ũũ Wanyoike. Tondu mutungatiri witu ni murathi mwega wekira
ati mutungatiri witu ni murathi mwega laina arauga kuruta ni tondu wa Wangari na ni tumui tutingimwihokera kihiko kieru ona kungithia atia na ni waigua mutungatiri ni ahutia handu aria moyaga thimu ndaro laina asikana ni auma tondu ni ari ahuna ndagakorwo ni egukiuma brother ndugatutigire thiri ndakorwo ngiuga mutungatiri witu ni mwega muno wa Nyoike tondu ni mutungatiri umwe wa aria mahunjagia na magatiga maitĩrĩria kĩgongona kĩu maĩ koguo ũrathi ũcio ũgũcoka atĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo wa mbere nĩ mũtungatĩri witũ mũhũrĩre irũhĩro wega nĩ mũtungatĩri witũ ũgũtwambĩrĩria mũrutĩre wa mbeca nĩgetha rĩu raini ĩthiĩ yagĩrĩte na mũtungatĩri witũ eika Wanyoike nä kä wauga 07 å kerete å guo wauga ta mathä na maku mathira 7589 na må tungatä ri witå nä akå he ngiri ä ngä nengä ciringi 30,000 må hå rä re irå hä wega na rä u gå tirä å rå tanganja wa Nyoike å ngä aga gwä ka å hiki na å hiki må thaka nä tå kå rigwo mbia watwara kå hå rai må tungatĩri witå rå wega na å rathi å cio nä wahinga wa atä maå ndå macio å kå mwä hagwa tu wona wongerere kwa wanu nä 30 må hå rä re irå hä wega na nä ciathiä kwä må ndå wä tagwo Samueli wa må gå re må hå rä re irå hä wega we no waite kå rä hia thani ya irio no andå aya angä othe no nginya o mundu o mundu arihe kiria ria Wambugu menyerera muno thimu iyo tondu na ndiraria Gaikamba wa Mwangi ni njui he handu ekwendaga kuguthuka uka Wambugu uka tiga gutiri mundu uragwita ona JJ ni araugire mutikona mihango Gaikamba wa Mwangi ngwenda gukuhe ndagika no arikia ngwendaga tuthi uguo na mutungatiri Ndegwa Bull nake nä akinya kairohetwo gä a kå rä a må thä njä ri nä harä barå ä no nä kä kogayaga irio nä ndona må tungatä ri Bethi reke nyambe ndä kie na må tungatä ri Bethi ambe atå nengere indo ciake ndangä ruta gwatu nä wahä tia ndangä ruta gwatu Shilo Mountain nä hothagwo atä gä o kambå ri Shilo Mountain of Players nä hothagwo tä å chati thaa ici må tungatĩri atä Kameme ndä ambä tie kå rä ha twä mahoya-inä ndagabutwo angä butwo kä mera gä kä na nä Dithemba ataigä rä ire å horo å cio no gå korwo tarä na Ngai na no nginya akä igä rä tondå mweri 24 twä na keca kå rä a Shilo Mountain of Players na nä tå gathiä gä ti wega na å horo å cio nä mwega må no må no må no må no